Nĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngangarithi kũrĩa MCA wa gũthukio wa Wanjikũ wa Cira atwarĩte atari kwaria na arutwo a kĩrathi gĩa kanana kũmomĩrĩria mbere ya kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana. Twambire kũnyitanĩra na arutani gũkũ nĩgetha tũhote kwaria na twana twa tũhĩĩ na tũirĩtu tũrĩa tũrarĩkia 8 na kĩrathi kĩa 7 nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria kwĩharĩria after cukuru. Ndereti ya kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩ yumĩrĩtie kũrehe ũigananu gatagatĩ gake na wa kairĩtu bũrũri-inĩ ũrĩa mabata ma kairĩtu mekĩrĩirwo mũno. Twana twa tũhĩĩ twatiganĩirio na Her Excellency Dorcas Gachagua nĩ araugire nĩ akwambĩrĩria mentorship program cia cukuru, koguo ngĩoya kuma hau ngona tũngĩhota gũthiĩ tũmũnyitĩte kuma level ya thĩ nĩ tũkũhota gũkava cukuru cigana ona society itũ nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na aciari na figures iria ingĩ cia society nĩgetha tũhote kũnyita twana twa kahĩĩ. Ona makanitha marĩa tũrĩ ciana cia tũhĩĩ matirarona njĩra njega na nĩ kahinda nĩ gakinyĩte rĩu o ta ũrĩa twĩcirĩtie mwana wa mũirĩtu na tũkamwambararia na njĩra nene, onake mwana wa kahĩĩ nĩ twĩcirie ũhoro wake. Thengia ya ũguo ndereti ya kũgimaria twana ĩkĩyumĩria na athuri kũrio mahe twana twa tũhĩĩ kĩrĩra rĩrĩ maragimara. Ona maũndũ ma ũndũire nĩ mataragĩrio ũrĩa mũndũ mũgima kana mwanake abataraga aikarĩte. Nĩ twĩtĩkĩragia kwaria nao, twĩna expert a mwena ũcio, twĩna expert a gĩthomo thĩinĩ wa kanitha arĩa magũkorwo makĩaria na anake aitũ a class 8 arĩa magũkorwo makĩgimara. Igũrũ rĩa mataro maya cukuru ũyũ nĩ wamũkĩrĩte ũteithio wa irio kũguna arutwo aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.